watu wanatunyanyasa, wataki kutu address, tumelipa kanjo. Gatagate ka muciĩ wa Naikuru wabici-inĩ cia kanjo nĩ kuo atwarithia ya tukutuku mekinyirie na kuhinga barabara na ngari ciao thutha wa kĩrĩa maugĩte nĩ kũhahithio nĩ maabitha a kanjo nyitanĩri-inĩ na maabitha a borithi. Tũgĩũka tũkiuga haha kanjo nĩ tuona stage na magĩtwĩtĩkĩria city manager Nyanaro munene wa enforcement acio magĩtwĩtĩkĩria makiuga nĩ sawa nĩ tũthiĩ. Twacoka hau ningĩ thutha wa thikũ 2-3 rĩ maroka ningĩ maratũnyita. On Wednesday ambayo ilikuwa jana wakatumana kanjo wakakuja wakashika gari zetu 4 wakasiandikia, moja ikaandikiwa inspection. Sasa ndio nikajiuliza aje watu wa county walianza kuangalia inspection lini? Inspection wanaangalia ni watu wa NTSA ama traffic. Wameharasiwa mpaka saa hii tukutuku 4 ziko ndani na memba wako ndani wakigojea kupelekwa kotini na wanapelekwa kotini, na saa hiyo tuko na minutes ambayo ilisikizana ya kwamba hawa watu wanafaa kubebea mahali pale. Mathina maya mokite kurumirira ngucanio ya urugamiriri wa ngwataniro yao riu makiuga thina uyu wienjeire na kumagayukania ndeto iria riu iramacakithania na thirikari ya kaunti. Kwa wauliza nyinyi ndio mmetuambia tuende huko, nini mmetushika tena? Eti hapana, kuna wengine walikuja mbele yenu. Tukawauliza hiyo Jumatano tumekaa hapo hatujaona mtu. Alhamisi tumekaa hapo hatujaona mtu. Leo Ijumaa inatokea wapi mnakuja kutushika tena? Wairu na Njenga mena stage ya jeti na anakuraina. Hĩndĩ ithu twathi kuona handu tukue onu gutufinga maratũfinga. Twenda kwĩra gavana twĩ thutha wake no harĩa andũ mamurutĩra wĩra arĩa maramũthũkĩria nginya ground. Tuoka gũbanga gũkũ matũbanga ũru magatũingata taoni. Atwarithia ya tukutuku makiuga ũyũ nĩ thĩna ũthingithĩtie wonjoria wao o rĩrĩ aingĩ ao marĩ na ngari cia ngombo iria rĩu iramarema kũrĩha. Ũrĩa mũranyona ndirĩ na kũgũrũ kũmwe na ndirenda gũthiĩ bara na gabakũri kũhoya ũteithio. Niĩ ndirenda tũheo wĩyathi ndĩrutĩre wĩra ndĩna ciana na ndĩna rũni ona ndĩrarĩha. Rĩu tũrenda tũheo wĩyathi wa gũkua. Mũrũrũngano wa matereba ya ngari cia tukutuku ũkĩte magĩkũa kũrĩ na maabitha amwe thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru arĩa maramakungia wara na kũmahamũrithia kuma iharo-inĩ kũrĩa makuagĩra. Handũ-inĩ ha ceceni ya Inooro TV kuma gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.